hwaini wa umuthi. Twagaithika muno. Asante. Muthenya wa umuthi na ithuĩ tũgĩtuĩkĩte mawakiri nĩtũmenyete gatiba gĩcunjĩ kĩigana rĩmwe rĩa 32 nĩgĩo gĩathĩrĩire president gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya bũrũri rita rĩmwe mwaka gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie marĩ ma gũkũ na ngirimiti gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Ona mbere ya twanjĩrĩirie mawoni maku marĩkũ wathikĩrĩria president akĩaria kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge? Obere gũcokeria ngatho le thikĩrĩirie mohoro maku ma thaa ici na thaa ĩmwe na nĩ ũngĩririe tũrĩhotire kũgweta gĩcunjĩ kĩu kĩa igana rĩa 32 rĩa gatiba na hũthĩre ndagĩka 2 gũtarĩria njĩre mũthikĩrĩria president nĩ athĩrĩirwo nĩ gatiba koguo ti atĩ nĩ favor agwĩkaga Kenya ũmũthĩ kana akoragwo agĩka Kenya akĩarĩrĩria bũrũri nĩ athĩrĩirwo nĩ gatiba na nĩ kũmwatha tondũ yugaga shall ihinda rĩmwe mwaka arĩri a Kenya through bunge kana hinda rĩrĩa rĩngĩ angĩera ihinda rĩu rĩngĩ angĩrora angĩenda next week kana wiki ĩngĩ no arĩrĩria bata nĩ atigĩrĩre nĩ arĩrĩria mwaka rita rĩmwe na rĩrĩ riuma rita rĩa kerĩ we kwarĩrĩria bunge kuma thurwo tũrĩ arĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na gĩcunjĩ kĩu kĩa 132 1B kĩrĩa kĩmwathĩrĩire rĩ tũgathiĩ kĩa 132 1C gĩkauga atĩ no mwaka president akĩarĩrĩria agwete kĩrĩa twĩtaga national value kũringana na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba na niyo national value no twĩtera gĩtĩo mĩgendere mĩega ya mĩathanĩre na mĩgendere ta kĩndũ ta transparency tũkũmĩgwata tondũ wa deal ĩrĩa ĩkanjirwo ya Adani na ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ no mũhaka arĩrĩria ũhoro wa security ya Kenya nonĩa nĩ agwetirwo ũhoro wa abduction ya cikoretwo kana kunyitwo mĩgwate la athĩrĩirwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 240 gacunjĩ ka 7 koguo no mwaka atigĩrĩre maũndũ macio merĩ logo uga ngirimiti iria tũthondekete na mabũrũri marĩa mangĩ lĩa ciarĩrĩria longĩrora president akĩrĩkia he riboti ithatũ atĩmbũire riboti ya mbere kwaragia ũhoro wa national values yatuga mĩgendere mĩega ya mĩathanĩre liaririo ũhoro wa international policy ũrĩa tũrarutithania wĩra na thĩ cia nanja kana mabũrũri ma nanja na lia gũcoka atĩmbũ riboti ya security koguo harĩa mũmbunge wanyu arĩ in the next cikaro iria cirahĩtũkio nĩ House Business Committee nĩ cikaro iria magũkorwo makĩarĩrĩria riboti icio my general view harĩ kĩrĩa ũmũthĩ ya president address ya ũmũthĩ president mũno nĩ ageririe kuonania maũndũ marĩa akoretwo agĩka marĩa maingĩ makoretwo me very unpopular la Kenya na nĩonekire hitarageria kwenderia a Kenya kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko ta haha chief Lasha ĩrĩa mĩheire rĩtwa rĩu thaa ici rĩtwa Taifa Care nĩageririe kuonania atĩ onokorwo nĩkoretwo na mathĩna kwambĩrĩria nĩ kĩndũ a Kenya makahota kwenjoy at one time na nĩkũririkania akoretwo akiuga atĩrĩrĩ gaka nĩ kaũndũ president erĩ na matĩna mao ma wathani matahotete gũrika mũndũ gwĩtwo president the late president Moi wa Kibaki rĩarĩ yambia hĩndĩ yake la akiuga atĩ bũrũri strategically kũringana health ndũngĩhota ona Uhuru ndahotire gũkorwo hihi amĩambĩtie tiga gũstrengthen NHIF tũkũrora mamwe ma maũndũ macio na tuone ũgarũrũku ũrĩa we ekĩte nĩ wagweta kambuni ĩno ya Adani no mwa maũndũ marĩa president ekire mũthenya ũmũthĩ nĩ gũteanĩria kana gũikia nja kambuni ĩyo ya Adani hihi kumana na kĩrĩa ugire atĩ nĩ maũndũ marĩa aiguĩte marathiĩ na mbere mũtongoria kana mũnene wa kambuni ĩno ya Adani na macira kũrĩa mũciĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika no wakiri rĩrĩa rĩothe hena ngirimiti teno gatagatĩ ka mabũrũri merĩ kana ona niĩ nawe tũngĩkorwo na ngirimiti harĩ maũndũ makoragwo magĩthiĩ na mbere wa mbere ngirimiti ĩyo nĩ yugaga tũrĩkanĩre kaũndũ no rĩrĩa ũmwe witũ akarũgamia kana ateanĩrie ngirimiti ĩyo rĩ kambuni ĩrĩa yaikio nja hihi harĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo rĩmwe nĩ cikiugaga kambuni ĩyo tarĩu kwa mũhiano tũkĩhũthĩra Adani ĩrĩho gĩcunjĩ kĩigana ona kĩa mbeca kana nĩ megũkorwo magĩcokerio kĩndũ kĩna kana he kĩndũ magũkorwo makĩamũkĩra ũhoro ũcio gũtũhutia atĩa ta bũrũri reke twambe tũ clarify tuge atĩrĩrĩ Adani ĩrarĩ la deal igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya mbere nĩ ya rũhonge rwa thitima rwĩtagwo rwa KELTRACO deal ya bilioni 95 ĩyo nĩyo ĩrasainĩtwo ĩrarĩ na bilioni ĩngĩ deal ĩngĩ kana ngirimiti ĩngĩ marabangaga gũcainanĩra na bũrũri wa Kenya
thuru ya kiharo kia JKIA ya bilioni 260. Iyo ndire ya sairo na nio hihi a Kenya makoretwo makirehe thina nayo. Koguo ndire ria hihi Adani mangithie kuria igoti-ini kana mambie gutetia ni ndiri ino ya Keltrack ino ya bilioni 95. No boka tumenye atiri no twage gukorwo turi privy kana twina kumenya ndiri yo yaugite atia tondu uguo auga hari watho wa kwandikanira ngirimiti he kindu gitagwo remedy kana mahonia ma guteania ngirimiti tha ici ingikwenda gukomborithia mugunda wako miaka 10 la njikaikare uge thutha wa miaka 3 ndurenda mugunda ucio la nie ndakwire tukomborithia miaka 10 no moka gukorwo he clause kana gacunje gekiritwo hau gakuga hindi atugateaniria ngirimiti ino ni mahonia mariku kana twitaga remedy ugakorwo nacio. Koguo ni wega muno ministry ya energy na ni uhoro wa kumakania muno o hindi ria president aguthia gukanja ngirimiti cia Adani CS wa energy kiroko auma Senate akidefend mundu gwitwo Adani. Koguo ni wega ona Kenya ona kanjitwo ino barasa ilete ya Keltrack twote kumenya ngirimiti iyo lekoro muingi niguo twote kumithoma tumenye atiriri in case of breach of contract likitwa ndikaliirwo tungiriha kana ni percent tukona ira yuga urihe percentage fulani nacoke tumenye atiriri hari circumstances cia lead Adani gukanjirwo ngirimiti ino yao ri no matundai remedy na gikorwo matundai remedy na twage kumanengera kana mathie igoti-ini ria riko ririre kurio guo London ria biashara kana hindi ria mabũrũri mandikaniire ngirimiti no moka tumenye atiriri we are on record kada la korha iloro ile kiuga ati mundu gwitwo Adani la chairman wo gwitwo Gwatam Adani la group yo yao lia andu aria very corrupt ole kurika tha ici ogwo uga le indicted ka letitwo le igoti ria Eastern District kuri ogwo New York acokie ngukumio ya bilioni 230 lainya. Koguo lokoro hi president yakire na uregani thiini wa gicigo kiria twari na bururi mugima ni tuga rimwe mugana muera kili hakimpe ati uguo ahota gukanja kirimiti cia Adani lieko ndo afata bolo tondu Adani ola kolo gukona competition kana andu gucompete andu aria augumania bururi uyu kiria thino yothe Adani ndagiaga lambe emwe kana hi lamba ithatu ni mundu very corrupt la tha ici liarendo kuria uguo America na nginya kuria uguo India. Koguo ogwa kanjiro ni wega tugithigiriria ndumiriri ya president kuria bunge-ini ya bururi wa Kiri hari undu ukuiguikaga na ni njugire andu makigweta ngati president ni atarari uhoro wigi utonga wa bururi atarari uhoro wigi urimi atarari uhoro wigi ugima wa mwiri andu amwe iguage magithikiriria ndumiriri ni marauga haya ndirona gatatu kinyite hau kana tatu hingitie macio ona twina moritu maria tukoretwo namo na ndeyuria niki thirikari ikoretwo ikiremwo ni kwariria kana gucommunicate mamo ma maundu maria mega irekira muingi kuri muingi ugakora mbica iria muingi winaguo no moritu na mathina maria muingi urahitukira kitombe tugela le kaundu president admitire hede ya kwale la revolution ya Gen Z ati thirikari la State House la president mwenyewe ni akoretwo la kindu tugwita poor communication itongoretio hihi ni mwaria wa thirikari aria aria magirwo makiariria ministry la ginya aria akwindu gwitwo thikira wa iregi matihotaga gu coordinate na kuheana kindu gigwitwo information tondu umani ati thirikari he maundu maria gikaga mega na maundu macio before utwarire muiki na muiki hote ku understand andu aria mehokeirwo na marihagwo mbeca cia thirikari na cia muiki matihotaga gwika communication iyo tuli kurikana president ona hindi ria arasainagira kindu gigwitwo PC performance contract la hindi ginya ehitithagia mundu gwitwo Kindiki Kithure ria mwirire ati uhuthire ugi waku na mugambo waku tondu ngoretwo tariri ndenyo iki thiini wa cabinet koguo ginya CSs aria president lao na ni kurikania augite rimwe hindi ya sainaga performance contract ya mbere ona matikoragwo makihota gutaukwo na gutariria maundu maria thirikari ireka gukata haha uguo Inoro muikare the laki ataririe turia ndiratarire maundu meri mata nima mucoki hena economy maita meri hena economy ria tureta boardroom economy
boardroom economy toria magũikara wabici-inĩ na marie ĩrĩa tugaga textbook economy ĩyo nĩ kũrĩte ĩyo tũraria ũhoro wa inflation nĩ gwagwĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo 3%. Ĩyo nĩ kĩndũ tũrĩa twĩtaga atĩrĩrĩ thogora wa indo. No mwaka ũmenyo na thogora wa indo wagwa-rĩ, he kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩritũ mũno kĩrĩa twĩtaga purchasing power, hinya waku wa kũgũra indo icio. Atĩ thaa icio na mũtu ũngiuma 100 kana ume 90-rĩ, wĩna mbeca mũhuko wa kũhota gũcigũra, hinya waku wa kũgũra ũgakorwo wĩ thĩ mũno. Inflation kũgwa nĩ ĩteithagio nĩ maũndũ merĩ. No ĩteithio ta mũtu ũguo tondũ rĩu thaa ici twĩna mbembe nyingĩ tũragetha, koguo tũtirĩ na thĩna wa mbembe. No ĩteithio atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũcoki arĩaga ngima ranji na akarĩa ngima ũtukũ-rĩ, na thaa ici ndarahota kũgũra mũtu arĩe ngima ranji-rĩ, nĩ kũmanisha ndakũgũra mũtu ũcio. Nake mũndũ ũrĩa ũretia mũtu ũcio okorwo nĩ wa kiri-rĩ, ĩkũbidi agũithagũithie bei ya mũtu ũcio. Koguo nĩkĩo rĩmwe ĩrehaga inflation. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, GDP leo tuga GDP nĩ thogora kana nĩ toto ya indo, value ya indo iria ciothe twendagia to produce thĩinĩ wa bũrũri. Arĩ hamwe na maũtungata. Hamwe na maũtungata na service. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, as much as boardroom economy nĩ kũrĩte, the pocket economy ndĩrĩ ĩrakũra. The pocket economy nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici mũcoki ũngĩũria nĩ andũ aigana thaa ici mena mbeca mũhuko, na rĩu ti mũhuko to thikũ ici mũhuko ti mũno nginya M-Pesa, nĩ andũ anini mũno magũkwĩra nginya ona rũciũ, ona korwo mũndũ ena cia kũrĩa rũciũ, cia next week ndarĩ nacio. Koguo no mũhaka president agerie mũno na erutanĩrie mũno maũndũ maya araria ma boardroom economy, ma kuga inflation ĩ thĩ, kuga GDP nĩ kũrĩte, ahote kũmenya ũrĩa akũmareconcile kana amenye ũrĩa magũtwarana na matuĩke reality na ground na mũhuko harĩ Mũkenya. Ona Mũkenya aigua mũtu nĩ ũkũrĩte, atĩ rũciũ rĩngĩ kwĩra tũcemanie ranji twarĩrĩrie higĩbidi tũgeka next week. Purchasing power kana hinya witũ no tũhote kuga hau twĩtie kanyama na tũrĩe gakima. Rĩu ona wathi nginya thikũ ici mĩkawa mĩingĩ nginya ranji ũrakora andũ no juice maranyua kana kũrĩa hihi indo tũnini. President akĩheana ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ageririe gũtarĩria mauma ma maũndũ marĩa makoretwo makĩgia mũingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate, njũragano na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩkĩ president angĩka nĩgetha akorwo akĩgarũra meciria ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari yake, akĩredeem harĩ mũingĩ? Well, president no mũhaka amenye atĩrĩrĩ, politically nĩ akwenda atĩke kĩndũ gĩtagwo retreat. Ta rĩu ũguo ũmũthĩ arĩirie mũingĩ, niĩ korwo nĩ president ingĩamba kũ-retreat thingira wa iregi-inĩ na thirikari-inĩ kwamba kũrũnga maũndũ. Na ndĩrauga ũguo tondũ ũteti ũkompeagwo na mbara na biacara. Ona rĩmwe hĩndĩ ya biacara kwĩtaruta wĩra rĩmwe nĩ ũtĩkaga retreat. Ona soldiers makĩrũa, mũngĩona mbara nĩ yaneneha, nĩ mwambaga gũtĩka atĩ retreat. Na njuge retreat ndĩramanisha no wa surrender. Nĩ kwamba gũcoka mbara nginya ũrore maũndũ merĩ matatũ. Wa kerĩ no mwaka president agerie gũkorwo na effective communication. Ta rĩu ũngĩrora kahĩndĩ ĩrĩa mabishofu ma Catholic baririe, kwarĩ na ministry 15 marokire ona kwambia kũjidefend. Koguo no mũhaka amenye thirikari ĩkorwo na mwario ũmwe. Hĩndĩ ya Kibaki arĩ na mũndũ wetagwo Mutua, hĩndĩ ya Uhuru arĩ na Eric, na othe marahota. Ona ũngĩrora nginya hĩndĩ ya COVID, communication ĩrĩa yaheanagwo thaa kenda fellow Kenyans yaumaga mwena ũmwe, na hĩndĩ ya president onaga nĩ kwaritũha, augaga wĩra ũcio nĩ ndatũmĩra researchers magũkamania device. That's the first thing. President no mwaka ahote kũrora advisors arĩa enao. Mũndũ ũgwĩtwo Moi atũraga na advisor akũrũ, tondũ acio nĩo magũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũcokire rika rĩrĩ rĩnini nĩkĩ rĩrauga, aya andũ aya kĩrĩma kana kũrĩa kũngĩ nĩkĩ ũrauga. No mwaka akorwo onokorwo nĩ ũkũhe andũ aya anini, andũ arĩa mũcokaga nao hwainĩ thingira, makorwo nĩ andũ meyoneire, marĩ hĩndĩ ya Moi, marĩ hĩndĩ ya Kibaki, nĩ monaga hĩndĩ ĩrĩa Kibaki kana Moi aritũhĩrwo nĩ kĩekaga. Wa gatatũ no mũhaka president akorwo nĩ akwĩra bũrũri ũhoro wa ma. No mwaka tũkinye handũ tũkwĩrwo atĩrĩ bũrũri wĩna mbeca kana ndũrĩ. Tũtigakorwo nĩ tũretia maũndũ na gũtirĩ na mbe. Ona gwaku rĩmwe ũngĩrwo gũra mũithikiri, gũra tablet, rĩmwe nĩ ũkinya ũkamera atĩ hĩndĩ ĩno ngũhota kũgũra mũithikiri, ngũhota kũgũra tablet. Wa gatatũ no
fatali atiriri no mwaka president atige guthie labele la cover promise thaici he plan ire yake itagwo better bottom up economic transformation agenda abia concentrate nayo taru ndironire hindi yari sade areraga nginya andu akuria Jakaranda ya gugitua kiharo kiu gituike stadium so the moment todo tule in a very informed la digital world kindu giothe wauga rucio ligakorwo iria tuika Eusta Gilestiu nitore twiraga Krandi twathie borithi ndukarie muno ndukahere kiria twitaga self incriminating evidence koguo lo mwaka president atige ku over promise kana kwirira andu maundu abe a concentrate na maria elabo na akam boldere oria eriria bunge ati thaici tihende gutwika populist oke njoke gukonita gukoilora mwetelie gikile kio ingihota gwika kiu kingire tutire na mbeca tondu ubona ke oire bururi wena mathire muno na bururi utota gwida maundu maingi twikore ola tutingihota kumeka koguo no mwaka oke ere ya Kenya bururi uhalo kiondo gitu kana gathaburia gaitu ka maguta ka makinyetie haha leo tungihota kuruga na halio tungiki na abe atige cover promise abe concentrate na maundu maria ekite na wa mwisho afata athikiririe andu magwito a Kenya oria arathikiririe ugoga information from a partnership nations kumanaja oria aramathikiririe la no mwaka korwo la tumwire ringi ndakaliye matikaliye ku make mistake mena thirikari yao kuoya kambuni ta Dani area global na local andu ba complainite no mwaka korwo ria receive ona kamwira moyanite nao information ya twitaga investigative information ila kuma kwi FBI ndakaliye ku make mistake but above all atuike le mundu urahota guthikiria a Kenya na tundu gwathana titole mundu athanaga gwake muciri we athana na uria a Kenya marauga ndero turiki no hari kiuria kimwe kia muthiango ndaguco gukuria ucokie na njira nguhi president tiria mbere tuigutie kiuga ndudu yake ama minister matirahota gutararia ugagiona rimwe modiki mukaruka na PS ni aramenya oroyegi ministry gukira minister we mwene mahitia mari hari minister uyu kana mari haria hari uria wa mamurire mahitia mari muno kinya hari minister ucio tondu minister ni mundu ila kindu gitagwo support system minister la wakiria gienda ministry ile minister gienda la thaici eherie mucoki inoro mutware atuike mundu wa communication ela mbeca citu no eke oguo minister wira wakile gwika policy logirora he minister ere ndoraga gwetaga umwe wetagwo Michuki hindi ya Kibaki arutaga wira ona Kibaki atakuruta wira Kibaki akoleka ari wira tondu ni mundu ria twitaga performer na ni implementer hindi ya Uhuru twaila minister retagwo Mutahi Kagwe hindi ya covid akuwa ministry eka update yo thaa kenda twahingirwo na tutiranegela la ginya hindi ona Uhuru atakurihe update oka hindi ria meja koleka tware ginya na Matiangi koguo na minister ya tutari kuga ati President William Ruto no fundamental problem leke twambe tudila minister tudo ona ohe kindu kireko kwao la acio la omwe ogwo auga mangiurio kana bahote gutariria ona taruo yo wa Shala Chief agithondekete ati o wiki li ara update andu akamera hani ho tukinyete na kamera challenges ure cihala tondu Chief Lasha yaya gukorwo ni mubango mwega la kindu gigwitwo transition na implementation leo ila thiru agioka ka update andu akamera ko ni transition tubete atoka kinya haha okole implementation toka kinya haha leo president agirahurwo bare na ru president ya halite tari goalkeeper utari la defender kala ela defenders aria weak asante thank you mono tu mahamona wakiri wa Rungu Mwangi ni muteti na ni muthathauri wa maundu megie uteti na no wakiri tukigeria guthurima ndumirire heanirwo ni president William Ruto kure gikaro-ini kia bunge muthenya wa mothe maseneta na abunge makiri hamwe ndumiriri teo akameheana ringi mwaka twerekirio na gutuika hau gatagati ni etikiritio ni watho gukorwo agithie kwariria gikaro kia abunge turekirie hau ni njitago muriki wa mucoki ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitana na ithue ndereti ino niyo yuma taukiro itu muthenya wa umuthi ugino tukumwega tugutigana tafarira ya wathe tikwiramo